mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega haya haya Wanjirũ wawaya nĩngwendete na ngoro yothe haya haya Wanjirũ wawaya nĩngwendete na ngoro yothe Very nice. Hapo sawa. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takũmenya mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragĩrwo mawega kĩhoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takũmenya mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragĩrwo mawega kĩhoyaga kũhoera wega haya haya kũrũga Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe haya haya kũrũga Wanjikũ nĩngwendete iende sana sana. Very nice. Etagwo Wanjirũ wawaya wĩtambo-inĩ Ũkĩra FM River Top. Tunaenjoy wewe na ũguo nĩgũgakorwo kũrĩa Sunday kũrĩa burudani address. Very nice. Igongona inene mũno rĩa Wanjirũ wawaya njĩtagwo Wambũgũ wa Mwangi no ĩtagwo Nyihia wae unatokea vizuri kwa video. Yeah. Very nice. Gũthiĩ tondũ wathiĩ twarikanĩire njũke ũmũthĩ tuonane ĩrĩko gitũ nawe kĩarĩgĩrĩro woiye na nokĩo ndakatiga gũthiĩ rũgama matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ nacio ikũraga tene wa ũkwaria na niĩ njĩra nyinũke mũgeni ũtarĩ mwene ndarĩ mũtugi ndingĩgũthaitha nĩguo ngwĩringĩrĩrie wendane nawe wanjĩka matharaũ matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkũria na niĩ njĩra nyinũ tiwe wa mbere ndingĩgũthaitha nĩguo ngwĩringĩrĩrie twendane nawe ngoro yaku ĩtekwenda ai thĩthĩ matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke tondũ wathiĩ twarikanĩire njũke ũmũthĩ tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩgĩrĩro woiye na nokĩo ndũkatiga gũthiĩ rũgama matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke Mũthithi sisters, one
watoto wako chukua. Ai, imeshika wewe. Very nice. Nado ni mwana ulikulia bote yale. I don't have the answers. Igwe. Hapo. Bote oyo mokuona. Wahandiro neawa. Natuti amenyaga sewe mulio etaoke wachoke. Natuti amenyaga sewe mulio etaoke wachoke. Rotune na roiro na rwangiri nina ciothe nĩ magambo. Rotune na roiro na rwangiri nina ciothe nĩ magambo. Oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai. Atugeithĩrio andũ a kũrĩa Equatorial Guinea. Ageithĩke mũno. Suja. Yana ataitũ mũno gũkũ bũrũri wake. Kĩmathi akwĩrĩire gĩtina-inĩ kĩaguo, na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro. Na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro. Oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai. Muti oyo mokuona wahandirwo nĩ awa. Natuti amenyaga sewe mulio etaoke wachoke. Natuti amenyaga sewe mulio etaoke wachoke. Oi Ngai, Oi Ngai, oi Ngai, yana. Kuna temperature. Kuna temperature. Kena FM Ruipato. Sawa, sawa, sawa. Kuna temperature. Ai. Wagĩrire gũkũ Wanjirũ wa oya. Oya. Ai. Thiwa ngĩkũra wendaga kuongererwo ũngĩ. Thiwa ngĩkũra wendaga kuongererwo ũngĩ. Ithaya baba nĩ kũguma waya. Ithaya baba nĩ kũguma waya. Na nĩguo tũiguithanĩirie. Lepe. Nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga. Nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga. Ona Wambogo nĩ tũiguithanĩirie. Ona Wambogo nĩ tũiguithanĩirie. Tuike maitho na kabere. Hapo sasa. Nĩ ũkũnyonia kũina mũgithi. Ni acha we. Unatufurahisha. Mirango mukuru weyango ni moruna. Mirango mukuru weyango ni moruna. Abane tondete kumekunya. Abane tondete kumekunya. Ekuma turi onini. Exemplary. My goodness. Babai Wambos. Pekoria German.
Mashabiki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa, mashabiki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa. Mwana wa Ngarĩ erirwo no Ngarĩ, mwana wa Ngarĩ erirwo no Ngarĩ, nginya mũkinyũkĩrie. Singaroya Modo wetu Francis Maina Orajira Sunday tupatane pale burudani igogona rĩa Wanjiru. Nipote subu kiakaye mwariganĩirwo, nipote subu kiakaye mwariganĩirwo. Sere nyimbo ta mbere Maria, sere nyimbo ta mbere Maria, reke imũririkane. Mary Maria Mariamu, ne sorry my dear lava, kotia hotire gũkinya bathinde birthday yake. Itesi waithera itesi waithera itesi waithera Ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri. Modo wetu Perez Karori Korea Saudi Arabia. Umeterera kinya rĩwe mwendwa wakwa, na cukuru nĩ warĩkirie harĩ mama. Ũgĩthiĩ kothi ngwetereire no kĩrĩkia, na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ we wetereire. Arĩ citie, arĩ mũthoni, arĩ citie, arĩ mũthoni. Jerry Musiri Eunice Modi Brown Newton Singaroya. Mama Kivinya kwaheri bye bye, Mama Kivinya kwaheri bye bye, Mama Kivinya kwaheri bye bye. Wetire sabe otigana nieta meaka, ukeka viro keja katasia maiga mami. Mama Kivinya kekera sere, Mama Kivinya kekera sere. Miaka yaku nĩa rega tuikaranie, miaka yaku nĩa rega tuikaranie nawe. Muthuri urekuwa yago gekira riũa rĩara, mũgũnda wa gũkũ bororo kamwehiga. Urekuwa yago gekira riũa rĩara, mũgũnda wa gũkũ bororo kamwehiga. Sufi gukena Safuro jinda sinete na wambogo, ukijera wetagwo Susanita Isai. Kwanyu nĩ naroko hakuhĩ na Rengetia, ukijera wetagwo Susanita Isai. Kwanyu nĩ naroko hakuhĩ na Rengetia. Susi Abogoda tekiri gwawe mumathai, ando sura yako na museriseri, akijeta na mwena na kierera. Ndirikania ciothe ciaria ti dhahabu, akijeta na mwena na kierera. Ndirikania ciothe ciaria ti dhahabu. Susi Eboru waririkania Madare kana kahiki getagwo na Irecia
Oku Kimathai. Amo Mathai. Yeah. Erokira supati. Kawo. Airesi. The kayaks. Muthuri gwi majera ni airwo riboti. Mukahikirio ni gitoko ria winaga. Ndiramakire ndona kamajia sifo. Ndekwa umani ndegwo ni Ngai na Saitani. Ndiramakire ndona kamajia sifo. Ndekwa umani ndegwo ni Ngai na Saitani thieko. Gukena FM Ruiboto. Yes, ya dhamba itio taga mwakirege. Nyamenisa mano ya fuga ne poisoni. Sabe na sio nejega ide no gekuo. Nelekia nie gorara de na kireba. Sabe na sio nejega ide no gekuo. Nelekia nie gorara de na kireba moto. Ohonoka. Gukena FM Ruiboto. Sani nesiai moire tuwa naroko. Amonge zirete ne wale na motuli. Murengu ayago gakira rio aliana. Muguda wago koboro dakago ihiga. Murengu ayago gakira rio aliana. Muguda wago koboro dakago ihiga susi. Kuna temperature. Kuna temperature. Okay. Gukena FM Ruiboto. Wendo vitoke umoni nawe osiasi. Wangalire umbine ngiandikiro maetia. Ejuria ritwa riakwa nie ngikwira wawaya. Ukiuga ndekererio na ngukore wabici. Ukiuga ndekererio na ngukore wabici. Wendo osiasi ndo Wira usipindi. urewe undicaga ndaigana ngugutiga. Andi mwiri uria utikagira ndagutiga. Unjiraga menyage no rithathie kandega. Unjiraga menyage no rithathie kandega. Ndoka wabisi yaku wengire ne wanyenda. Ukijira ndore ungesiti to tumendogo. Ugethaitha ndigetigire nie kiraoni. Ukihura kisiwa wayange meamukiria. Ukihura kisiwa wayange meamukiria. Wando usiesi no kwira usipindi. Urewe undicaga ndaigana ngugutiga. Andi mwiri uria utikagira ndagutiga. Unjiraga menyage no rithathie kandega. Unjiraga menyage no rithathie Katega. Undu gwitobana wa Njoki wikuria Nyari Mkomani. Asante Daudi Murimi kuria Kianjo Koma. Dr. Joe kio kiega atiemu yaku nendo nguguri yakwa ona gukorwo gibandi giaku ni gia tene awe nowe sawa thina no matiso awe nowe sawa thina ni matiso wendo ucie sino Wira usipindi. urewe undicaga ndaigana ngugutiga andi mwiri uria utikagira ndagutiga unjiraga menyage no rithathie kandega unjiraga menyage no rithathie esimuni za nini nyingi tuliza bodi ya dija. Unasema tima ya iko tayari kwa meza. Sijachelewa kufika Kayole lazima nije. Sijachelewa kufika Gokena lazima nije. Tuithwere gotire muno taramisi ulio. Tuithwere gotire muno taramisi ulio ke. Yene
Ande kaja muine Ndongarigo thonete Muya hingo kaswiti Maiga maiga Eko tuikania mbae basi Niwe tare ngari nyingi Igwaho ni malikia Umenye siro niwe osio Kia Umenye siro niwe osio Oza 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 Simuni za nini nyingi tuliza boli ya dija Unasema timayai kwa tayari kwa meza Nijatulewa kupika kayole lazima nije Nitoidwele gotire mundo taramisi ulionge Nitoidwele gotire mundo taramisi ulionge Yende ane kaja muine Ndongarigo thonete Muya hingo kaswiti ngoka mahiga mahiga Tuikania mbae basi niwe tare ngari nyingi Igwaho ni malikia umenye thega niwe osio Igwaho ni malikia umenye thega niwe osio Imejita tumane meige Ngorigereire kuraihu Ino message motomaga sekojera ndio nyendete Na message motomaga sekojera ndio nyendete Umuthe yure kaneke na kinya tugie na giathi Umuthe yure kaneke na kinya tugie na kiria Yende hane kaja muine Ndongarigo thonete Muya hingo kaswiti Ngoka maiga maiga Yeko tuikania mbae basi Niwe tare ngari nyingi Igwaho ni malikia Umenye thega niwe osio Igwaho ni malikia Umenye thega niwe osio Thank you mondo gito Simo Wazima Esingaruya Karawanjiro Mwagi wale kivyo Sofia Kai Hapo sasa Kevin Santos Kadhumbi Lozi asante Anthony Nyaga Hapo sasa Wamare wa iria inekaga Dennis Jogona Kore kitoragia 45 Na asante tunatoa samania Korea Burudani address Very nice Igogona ine muno ria wajiro wao haya Tutakuwa ndani Kwa bidhaa zinashara si hawaine Kinyathi na Sara mpaka che Indi ndio yo mitombo jeri Ende doka kukuona Yende ndake na dono leo Mathani arogosoe Oya giraga ya kuige kone thiko nyingi Asio mairo giongoro ndiwe mature na kia Oya giraga ya kuige kone thiko nyingi Asio mairo giongoro ndiwe mature na kia Mahambi Kimenagirwo ngiandikio kimigunaga Ewa mendirwo ni undu witu ati ni watu ciarai Nikio ngucomoka na thome nguite mbegega Guciara ti kumia mami kuhoma ti kuma Nikio ngucomoka na thome nguite mbegega Guciara ti kumia mami kuhoma ti kumami Sidoranga thino Indi kumena kore kindu Ngai nowe uwi Mumu menone andu othe no Ngai ndamuthuire Kuri maruragia muno riria twina thina Mumu menone andu othe no Ngai ndamuthuire Kuri maruragia muno riria twina thina Ati kumenwo kana guthurwo Sidoranga thino Indi kumena kore kindu Ngai nowe uwi Mumu menone andu othe no Ngai ndamuthuire Kuri maruragia muno riria twina thina Mumu menone andu othe no Ngai ndamuthuire Kuri maruragia muno riria twina thina
senyina wa modo enya tugi wigana tatea wakongaro nyondoe nariria kaira ngoro nonge mumera musiari ni kenyo kia kai koko mami wito nariria kaira ngoro nonge mumera musiari ni kenyo kia kai koko mami wito muthenya kiroko gwathera ari mundu mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amongerere matuko nake niwe maitũ witũ gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩra kĩrĩa na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũi mami maitũ mwĩhaki nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaima na thome oi Ngai Madam Nesi, asante. Hapo sasa. Srimi Touch Interiors. Jora Mwage Koba. There you go. Nitiraga Ngai ni wega muno mami nikuwe muciari tawe mami wanderire na thina winyitetie muthiori na nduigana gukua ngoro thiri waku ni munene muno mami na ndiuika kuria naki no Ngai angikana ekanaga kairitu ningageta ritwa riaku woi mami maitũ mwĩhaki nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaima na thome muthenya kiroko gwathera ari mundu mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amongerere matuko nake niwe maitũ njeri gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩra kĩrĩa na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaimana enda sana hiyo ni ya uzazi uzazi Gukena FM Ribotop. Okay. mwari wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩena mũigua ciamenyire kũmatha ikũrĩa na kũnyitwo tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ireragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũka cana maitũ wairi bathire no tuko tamunĩko gwĩtũũra rigitũ ciarigicanĩirio thoni akĩrothie na mbura yure mũrike makinya marĩa mũkayũka vinĩ mũnu mũtu gĩathi atĩnga maitũ athire taike na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ
Ugitigwa gutirio giarutirio kiriko baba ndatorobo ya giaturaga kwa gathakai Oi gai Atondoro du koronu gagarore kenyaine Papa kudete geria gambaga sanduthi Ahitanirie na muthuri omwe wari wa itora Muthuri ucio wari gatitha kabere achoru Inegene na bitika kwari gicanjama Papa kigutha muthuri gutharia kiuraga Sira wa siro bake ojera meketa na toe Ugitigorio waine na mwari wa maitu Oi Kazana Tajikari dakika inya 4 minutes tumalizie tumaro Dakika 4 tukimalizia Bethi Itwatigirwo gicagi kia ndureka cia mungeto uria ugi wa rume wakigereire igeca Wambaini ya uru ya baba ekirwo ni atumia athuri a kanitha tondu ndenyuaga kari Makianga na njera baba witwa urwo matwarirwo thibitari ate kwigua Kimakoine riboti igiuka baba ndari ona ndarekirwo arikie kio kioirwo Twari gukwirire no Ngai uri batanake ndamenyire ati nyumba itire managira riria baba kwire kwageire njege cia muniko ingi ni buroka njoru njuke mwaria njerie mutuka mothe wa baba wa mburi na ng'ombe nigunda na buroti ciendirio kimumunyo gukirwo tuthie biu kuu tutire na wako gukirwo tumire bara tugethe maitu Faro wa Meoro Raide kana otoka idhaniri kwa Meoro Aria thuikagio ti wego wagane twathire Okari matoka gwa tugethaga maitu Ondu kuma tutigana igana nari kwihugura Marakara manene merirwo ni mutino Ngai ni arumbuyagia wothe uria mukayagira Ona thutanete maitu tukena wira Utiga mwaka koraga irima nditugeire indo Maitu ria rimenye no turagwetha Kasana Kiarutara Kasana Kiarutara Regi moto gwitwa DJ Santos Joseph asante Wamboi bado huko Wagiwale Kibiu bado huko Nyalari ya Muranga asante John Winder Patrick Wabachara Lavish Giba Tokyo Malaysia 1, 2, 3 kamasa Roro rwimbo ngoinira mwendwa wakwa uria nyendete uria unomboyagia uria eaga mahinda makwa maigi niao kiuba ete ngoro eno yakwa niao kiuba ete ngoro eno yakwa yothe uyu niwe nyendete ngeninira uyu niwe ngoro yarukanaga uyu niwe ngoro yarukanaga kakiga hiyo ni mpya sana yangu very nice ndimwite nari twakana hore thimo haria njoigite ni hairi ya guiteka ndimuroraga otairia ririko ndimuriiraga muno ta borichi muno ta borichi ni wendo
Uyu niwe nyendete ngininira, uyu niwe ngoro yarukanaga, uyu niwe ngoro yarukanaga ngakiga. Thank you mere size. Asante mere an. Hapo sasa. Rose Kenodia. Rwimbo ngũinĩra mwendwa wakwa, ũrĩa nyendete, ũrĩa ũnũmbũyagia, ũrĩa eaga mahinda makwa maingĩ, nĩyo kiumbĩte ngoro ĩno yakwa, nĩyo kiumbĩte ngoro ĩno yakwa yothe. Ũyũ nĩwe nyendete ngĩninĩra, ũyũ nĩwe ngoro yarũkanaga, uyu niwe ngoro yarukanaga ta kiga. Uyu niwe nyetinira, uyu niwe ngoro yarukanaga, uyu niwe ngoro yarukanaga gakiga. Very nice. Hera guguo kana